Guku nĩ mũciĩ kwa mũtigairĩ Julius Mburu, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 42 ũrĩa wahahamirwo kĩmwĩrĩ na gũcoka kuragwo kĩnyamu nĩ andũ matoĩkaine. Na haha tũrakora andũ a itũra rĩu mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ maiyũirwo nĩ kĩeha magĩcakaya na andũ a nyũmba ya Njoroge. Twĩkuo twĩ itũra-inĩ kana twĩ nginya gakoigo teyo nĩ mburoti ya ĩrĩa hakuhĩ na ithuĩ. Andũ arĩa mekuo no andũ arĩa wa kawaida arĩa magĩtũraga oro kuo, koguo no amwe aitũ maragĩka maũndũ ma mũthemba ũcio ũtukũ. Nayo bamĩrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kwĩyũria ciũria nyingĩ cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwana wao gũtũngio ngero ĩyo. Marakiuga atĩ nĩ mũndũ ũtararĩ na ngucanio na andũ na ararĩ mwĩrutĩri wa wĩra wake. Kĩrĩ haro na mũndũ ndakĩrĩ haro na kĩana kono kana kanini akaraka mũkuya na kono ũngĩmũma na kwehereire ndo nginya kworota mũndũ. Gĩkĩrigo tĩrĩ ko bũrũri ũgũthiĩ ũyũ tũgĩikara thĩ ithuĩ. Mũrũ wa nyina na Njoroge ũrĩa ũratambũrĩkana ta Moses Kamande wa Mburu na ũrĩa wambire kũmenyithio gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina nĩ aratũcorera mbica ĩrĩa yamũtũngire kinyia harĩa Njoroge ũragĩirwo. Nĩ kũrarĩ kwegega kahinda kangĩ nĩ kũragagĩrĩte no rĩu nĩ kũgĩte na kĩũndũ gĩtarĩ kĩega tondũ andũ nĩ mambĩrĩtie gwĩkĩrwo guoya nĩ andũ tũtaramenya kũrĩa maraima kana hihi no wa gũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo tũgakĩmenya na riboti yakĩhũrwo na borithi-rĩ tũtiturana mũndũ mũnyite tũkerwo nĩ ũyũ ũragera ngero nĩ ũndũ wa mwanake ta ũcio ũraragirwo wa itũra rĩrĩ. Koguo tũrĩ ona kĩeha kĩu nĩ kũrigwo nĩ atĩa tũgũgĩka koguo no twĩhoire thirikari yũke ĩtũteithie. Nyina wa Njoroge ũrĩa ũmakĩtio nĩ njũragano ĩyo acakaĩtie atĩ ũcio nĩ mũndũ wa gatatũ wa nyũmba yake kũragwo kĩnyamu nĩ andũ matoĩkaine. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩtigwo na ciũria nyingĩ kũrĩ anja. Mwana wakwa ndĩ gĩkundi ndirĩ handũ ndĩ handũ enyitĩrĩire rĩu niĩ njerire ngũrora nako rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria thĩna wa gwĩciria rĩu ũhoro wa ũrĩa ingĩmuoya kana ũrĩa ingĩmũthondeka kana ũrĩa ingĩruta wĩra wake. Ngĩciria rĩu ona yangĩtie andũ mena mahinya atĩ mangĩhota gũtungata mũrũ wa nyina rĩu mũndũ ũrĩa ũroretwo igũrũ nĩ maũndũ macio nĩ niĩ. Abithaa wa nyũmba kumi mwena ũyũ wa Gĩkĩndũ arauga atĩ ciĩko ici nĩ hĩndĩ ciambĩrĩirie gũcema itũra rĩu, akĩũria mũingĩ gũteithĩrĩria na ndũmĩrĩri cia bata kũrĩ honge cia ũgitĩri nĩguo kũhota kũhũrana na wĩkinaĩ ũcio. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gĩkĩndũ mwena wa Ngĩnda Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ.